Ndeka muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ gakinya kahinda kangĩ ga gũthiĩ iharo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mbĩtĩka iharo-inĩ. Tabarĩra ĩno ĩkũrehagĩra maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri-inĩ. We wĩ shabiki wa mathako, shabiki wa mũbira, shabiki wa volleyball, tondũ rĩrĩa cokire kũmenya o andũ gũtirĩ by the way mathako nĩ mega tondũ o mũndũ nĩ arĩ mũthako ũrĩa endete, timu ĩrĩa endete na kĩrĩa gĩothe endete kĩgiĩ ũhoro wa mathako. Ũmũthĩ ndĩra twarie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mathako. Twĩna timu yakwa nĩtwa Njoroge wa Gĩthĩnji, timu yakwa ĩtongoragio nĩ captain wĩtagwo Festus Lango na super lady ũgwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ. Mũgũre wa Karũirũ ũmũthĩ nginya nĩwekĩra red. By then nditamuma na memo rehe mũbira wĩikare hau stadium hena email utarathoma agĩkĩra red ukĩraga ũtukũ wainuka mĩaraho rũcinĩ rĩ ũkaroraga email cia afternoon ngũcoka gũcirora ngekĩraga ya hwaĩ-inĩ ngekĩraga ya red kwĩrwo atĩa ona last weekend ona nyone mwahũrire kĩndũ mũthenya ũrĩa we nĩwe wĩna wiki ĩrĩa njega, we nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega bado weekend nĩ njega, wiki nĩ njega yo but in terms of celebrations nĩ tene we are still waiting but ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ but it's so unusual for Arsenal fans to remain silent with the win. Aninyo mũtũthumbũraga tondũ ko nĩ mwahotire rĩ na ithuĩ tumeka draw rĩ no rĩu gũkirĩte ona tarĩu rĩrĩa twathaka na Chelsea rĩ ona gũtakĩmenyaga gwĩ mũbira so mũpunguze nini tutingĩka atĩ ĩyo no hinya kweherania ũhoro ũcio wa kwĩigua kwĩ macambĩki ma Manchester na rĩu Arsenal kĩrĩa rĩ hau andũ matingĩhota kwĩgirĩrĩria na ndĩracokire ndĩona ũthuthuria ũrekirwo the most hated Arsenal base fan base nĩrĩkũ nĩ Arsenal, the most hated fans in the world. Your research ndio irekirwo no na arafu nĩkĩ kĩraroragwo ndingĩmenya nĩkĩ kĩrarorwo ngwĩciria kũngĩtia gũkĩa andũ Arsenal yoe gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha no mademand nginya no what I think research no kũrire irekirwo nĩ andũ a Manchester thingĩkorwo na iroru ũkĩrora rĩ Chelsea, Liverpool, Man United, Manchester City United mathondekete kĩndũ kĩretwo alternative government. United hate watch party ya kĩrĩa. Yes, niko vizuri. Ndi mwega muno, ndi mwega ndi mumenyerere na ni ndaikena ni gukuona. Na pole sana. Abega karatathi kamwe. Tondũ kamwe he handũ ndakĩrĩ. Kai he handũ arĩ. He handũ ndakĩrĩ ngũtware no rĩu pole tũkũiguana thutha wa. Nĩkuga sorry baadaye. Otherwise kiumia nĩ kĩega ngakena nĩ kuona kila mũndũ na makĩria gũkorwo mwĩrori witũ twetereire mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ mathako tũgĩkĩgira thĩinĩ wa iharo citũ igĩtiganĩte icagi-inĩ citũ na nginya nja wa bũrũri. Koguo karibuni sana harĩa mũndũ akĩrĩ na gĩkoretwo gĩkĩrĩ kiumia kĩega na rĩu gũgĩtuĩka atĩ ũrĩa tũragĩtanyaga kũrĩa mwena wa bũrũri wa Morocco maũndũ macio matikorwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Tũgũcirunga makĩria nĩgetha tũkĩgeria kwenjera nĩkĩ gĩtũmi CAF gũkorwo geria gũcukuma ngucanio icio nginya mweri-inĩ wa kanana. Otherwise karibu sana mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega ũrĩa maũndũ makĩhana iharo-inĩ citũ. Abeire kikiwapu akoragwo harĩa YouTube na tũgũthoma ndũmĩrĩri ciao harĩa YouTube mũthĩ tũgũthoma ndũmĩrĩri cianyu nĩ shabiki wa Chelsea. Chelsea yambire kĩgũthwo nĩ Arsenal ĩracokera arumia Aston Villa ta kĩndũ gĩgũkua mari nĩ makuire marũrũ kuma Emirates. Koguo magĩkĩmenya kiumia gĩkĩ gĩtarĩ gĩthiru mathakĩte kiumia gĩtarĩ tũratiriha nĩ megũtha kũndũ mekwĩrĩhanĩria na hata kĩrĩndũ ta nganja nĩ magĩkorania na andũ magĩtwo Villa kũrĩa kwao mũciĩ ona tondũ tũratugĩte Villa me mũciĩ nĩ makorwo meta njũkĩ cikorwo cigĩikia mĩguĩ na njĩra nditũ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Rosenia nĩ agĩthakire take agĩkorwo kĩmaharagania akĩmananga akĩmeka maũndũ macio mothe. Rĩu Chelsea rĩu nĩ mararia haya na we ndenda tuhe he mũndũ ũtahũragĩra mĩbira mũno gũkũ wĩtagwo David Waihũra rĩrĩa tũmũhe timu tũmũhe Tottenham wamũhe Tottenham rĩ ndũkũmwĩka wega kumagara so nona top 4 icio kana top 6 mwethere hau Tottenham ndũkũmwĩka nĩgũciria tuhe David Waihũra timu ya Tottenham Hotspurs yaharũrũka gũcoka atigare ku tondũ kwĩna chances Tottenham meherere nĩtũkũmũbanga tũngĩhe Tottenham hatirĩ ona karwĩmbo Tottenham reke tũmeherere tũngĩhe Jeff Muga nĩ umenyaga nĩ akumenya rĩu akumenya amenye mũbira na Tottenham sawa thank you mũno ketũingire maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria mwĩrori mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mbĩtĩka cia WAFCON iria irĩharĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco na ndeto cia hinahi atĩ mbĩtĩka icio nĩ ndĩrie nĩkĩ nĩ ndĩrie kũringana na nĩ ndũmĩrĩri ĩrarutirwo thĩinĩ wa website kana rũrenda-inĩ rwa CAF makiuga
makiuga ngucanio icio nĩ ciagĩtĩrio kuma mweri ũyũ tarĩki 17 nginyagia tarĩki 25 nginya 26 mweri-inĩ wa mũgwanja nginya wa kanana. Makiuga o gĩtũmi kĩrĩa maraheana marauga nĩ thutha wa gũkorwo na mĩario na stakeholders kana anyiti itemi matiganĩte, arĩ mĩario na FIFA, arĩ mĩario na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Morocco, na rĩu CAF yo yenyewe na Federation ya bũrũri wa Morocco arĩa nĩo mabatiĩ kũharĩrĩria ngucanio icio. Marauga kũringana na mĩario kana ũrĩa mara discuss kana kĩikaro mararĩ nakĩo ũrĩa maretĩkĩranĩirie nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũkorwo na ngucanio icio kwa ihinda rĩrĩ. Gũtirĩ gĩtũmi atĩ kĩnene atĩ maheanĩte either kana nĩ facilities gũtarĩ, tondũ facilities nĩ kĩrĩ kuo Morocco nĩkuo kwarĩ na AFCON ya 2020 ya arũme, koguo facilities ciĩkuo. No ũkorirwo either kwĩna maũndũ mangĩ maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Morocco kana ngucanio ingĩ, Federation ya Morocco kana bũrũri wa Morocco ũkaigua nĩ ũkorwo nyitithanĩirio mũno maũndũ hamwe kwa hamwe, makona mambe maheo break, no ti atĩ ũhoro wa facilities na maũndũ macio mangĩ. Gwĩciria mĩbango na iharo na ti maũndũ magĩkorwo makimakia bũrũri wa Morocco. Ndukuona Festus tarĩ rĩrĩ no rikana Morocco ena after taste ya kũhotwo nĩ Senegal na nginya kĩhũrwo faini na kĩhana tere kururia. I know what you mean. Mostly I think nĩtũgwetera maheane statement because no kuga maraugire it was headline, no kuga maraugire nĩ matĩria mbĩtĩka icio kuma this month tondũ irarĩ cia J17 nginya 3rd next month, marauga nĩ matĩria, so nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra, tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ, but I would agree with Eunice, ndigwĩciria ũhoro nĩ facilities. No mbĩtĩka icio kuma Morocco mahũrwo fine nĩ CAF rĩ, harĩ kaũndũ Arabu maiguire, I think matirĩ marahona, gatirĩ karamauma ngoro because ti haro cingĩtũma. No na mbĩtĩka ũguo Eunice arauga kũheo mbĩtĩka one after the other rĩ, ndigwĩciria kana no akohe thĩna, tondũ as long as wĩna iharo na everything is in place, ona no ũheo mbĩtĩka ũmũthĩ, ũheo rũciũ, ũheo after 1 week, na no ũgũthagania wega because ũkĩrora ũrĩa Morocco ĩharĩirie in terms ya infrastructure gĩtarũ-inĩ kĩa Africa rĩ, I think they are doing well because ona nĩ magakorwo magĩthagania mbĩtĩka cia World Cup ngwatanĩro na Spain na Portugal 2030, so ndigwĩciria infrastructure kana ũhoro wa facilities nĩguo thĩna, but nĩ ũndũ tũkũrũmĩrĩra tũmenye nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie, but in a way nĩ kũ disorient team. Tarĩu ũngĩrora timu ya Harambee Stars nĩ ĩrarĩ yauma friendly igĩrĩ rĩ, ĩthiĩ Miramas France na nĩ ĩrambĩte gũthaka ngucanio cia kĩũrata, ĩrathaka na Ivory Coast, ĩrathaka na Benin, na ciothe irahotwo, no rĩu ĩrarĩ ĩthiĩ Faranja ĩgeke intensive training na rĩu athaki othe gũkorwo me hamwe, so in a way I feel timu iria irarĩ nyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ ici rĩ, nĩ ituĩkĩte disoriented in a way. Nĩ Starlets tũkoragia ũhoro wa timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu nĩyo Harambee Starlets, nĩyo ĩrarĩithia mbĩtĩka cia atumia cia AFCON, no rĩu yawĩtagwo WAFCON, na nĩcio twatarĩria wega nĩ ciatĩrio nginya mweri wa kaigana wa mũgwanja, mweri wa tũkĩgĩra na World Cup watajipanga, but World Cup igakorwo ithiru, World Cup ĩranjia June to July, igakorwo yathira, na rĩu airĩtu acio ngwĩciria nĩ mambĩtie thabarĩ kuma Ivory Coast gũkorwo makĩhũndũka na gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩgetha FKF na bũrũri magĩbange rĩngĩ, no nĩ megũkĩgĩa ihinda rĩa gũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria, tondũ tũgĩthikĩrĩria coach Belden Odemba akĩarĩria wa ngucanio icio cierĩ cia Benin makĩhotwo na mbaũ 2 gwa gĩbũgũ, magĩcoka marahũrwo nĩ Ivory Coast na mbaũ 1 gwa gĩbũgũ, ngucanio yao ya mũthia kana ya kerĩ ya kĩũrata ya FIFA. Marĩ na maũndũ maingĩ mũno mabatiĩ gũkorwo makĩnora kana mageca maingĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũngĩrĩria, nĩ marakĩte chances no matirahota gũbunga mbaũ wega, nĩ arauga mena ũhoro wa mental fear kana ũhoro gũkorwo mataiganĩire wega kĩmeciria, rĩngĩ mekora kĩharo na timu cia marĩtwo magwetagwo aingĩ marĩ ethĩ na rita rĩao rĩa mbere, ũkahana ta maraigua ũhoro wa kũmaka matonya kĩharo, makaremwo gũkorwo na communication njega na deliverance kana gũkorwo manage gũkorwo magĩmatha mbaũ thĩinĩ wa ngucanio icio, tondũ ũngĩrora kwanza ngucanio ĩno yao ya mũthia na Ivory Coast, ĩno nĩ ya Benin, no ĩno heno ya iyo tukũ magĩthaka na Ivory Coast ya mbaũ 1 gwa gĩbũgũ, nĩ makorirwo magĩcreate chances nyingĩ mũno makĩria, ũgakora nĩ kũremwo mararemwo nĩ gũcirĩkĩrĩria kana gũcibunga, koguo makĩrĩ na ihinda rĩu rĩega mũno makĩria gwĩbanga kwĩgacĩrithia better nĩgetha tũgĩkinya akorwo nĩ mweri ũcio wa mũgwanja Ngai agĩtũkinyanĩria no tũgakĩona mũndũ gwĩtwo Belden Odemba agĩtũhe moimĩrĩra mega. Tũkĩrĩkĩria icio ciĩgiĩ AFCON kana mũbira wa atumia rĩ, Ivory Coast nditũ mũno, no Benin nditũ mũno mũbira wa atumia wa airĩtu, na rĩu tũkĩgĩa South Africa na Nigeria na tũrahetwo group nditũ korwo no group no gĩgũcenjia itigũcenjia, ndũrũ ndĩgũcenjia na Algeria nao
na Morocco acio athagania. Yes, kudikirikirito no twaheo kahinda ga kwihariria wegega. We have good time. Haya nitugithii horo wa volleyball ya iretu ni ya rume ni irambire round robin ya ni irambire guthira ningi magacoka ringi that second leg ya KVF ya ligi ya rume last weekend twari na second leg kana ikereka ria keri ya ligi ya tumia niyo tumitaga atia niyo tumitaga no ya division 1 ya senior women na igithie wega hethi-ini wa kiharo kia Kasarani Indo Arena ona gwituika mufira ni ukuona ikiro kidogo ni tasiri thi endo duka ntondu kirafu kia Kenya Pipeline makoretwo makiyeheria hindari nigetha makoma githaka round 3 gucenio ciao cia ikereka riri no gwakire kwega airetu ni marathi na mbere gukigiginyana timu cia kawaida ageni thiini wa ligi ici ya A+ volleyball club airetu akora gwitu Nyandarua Young Spikers Nyandarua ona thengia wa mathina maria mothe athaki makiri namo no undu mwe ndirakorirwo githoma no horo wa gucenio ici nirathire Kasarani na gitungana mundu mutumia gwitwo Madam Helen ndirikana Njoroge na Lango ni muiguite handu herere na camp ya muthako wa volleyball kwina andu mehotorete kunyitirira na gutungata iheo na indo iria Ngai amarathimite nacio koguo ni kuri na mieke na mianya mingi ya kugeria kugacirithia muthako uyu na makiria mwena wa iretu kana mbeu njithi tugithie na mbere na gucikuria gutigirira timu citu cia giburi Kenya Wafalme na Malkia Strikers ni ciagacirira na ciagira muno makiria miaka-ini yukite nigetha twagithie kuria FIVB twathi World Championships twathi Olympics tutiguthie ku tugathia tutainukite ona tutahotete seti orona imwe he mundu ranjiraga atiriri twarorwo makiria ithie twaragia ruthimi ruru twathi tukuhehete no kwina kabira igira athira ihite na volleyball anga kuraiha na basketball ni necessity but again sometimes I don't think ate kuraiha kana gukuhiha no kugirio thake volleyball because kaingi ungirora timu iria njega thiini wa ligi ya guku bururi-ini kana ligi timu irafu cia guku bururi-ini ri the best setters ni andu akuhi ni aria wonaga gwakinya riu ni hare ha guspike mukageithania agacoka because is the best taru Naivasha ni kurika mundu getagwo kendigete ka mundu tonde gakuhi getagwo Matheri no gakuhenie karaiga mubira na mbere gakaiga na thutha igakuhe opportunity njega ya guspike but in most cases twitikitie andu araihu no mangithaka volleyball but ona andu akuhi no mathake volleyball andu akuhi ni best setters ega muno no ragibatara ngone timu niragibatara seta na mwetaga libero libero tonginya kore muraihu tonginya nacio niyo kaingi wonaga taru wacu wanja ni matiari araihu no riu arora tuta Evelyn Makuto hiti ni ku spike na kuhita wega muno na gwikira blocks na Praxides mari andu araihu pio ona kadiri ni Wanjiru wa Kenya Pipeline tene ari mundu muraihu na wina mwiri munene ndio mubira ni twahuraga wega tondu urabatara uruge warora quality oronire kiharo ihana atia quality no tuge ndiri thi muno na ndiri iguru muno kuri na makinya tufati gukorwo tugitacukia na mbere guthii na mbere KVF makiria gukorwo uria tukugacirithia muthako cio wa volleyball nginya kuma matura-ini tondu ti ati kuga iheo ati gutiri uhoro wa thaki wa mubira wa volleyball ndiracokire kumenya thutha wa gukorwo na direct icio tukoretwo nacio haha andu aria ithuĩ manyandikire ni ukuona uhoro wa thaki uthite na mbere muno makiria hena coach wi kuria mwena wa ni 45 ka ni kibo gwetwo Jine ena nake neturinaga airetu guciria every weekend akura gwitu Nyandarua guturaga ngucani andu mari okuo makigeria agwika ati no haria matari na manyitiriri kana uria mekwiyumba amakorwo magithondeka timu ciao tondu matiu mekwambiriria nako niguo turakiuria nginya aria representation ya matura ya KVF cokai matura-ini igeria ikung'ang'ana na kumathana na iheo ici mumonie athaki na timu ici njira nigetha ruciu rituragire muthako-ini wa volleyball tutwari rugby mundu gutwa Festus rugby ni kuri mbĩtĩka ciitagwo Enterprise na ni kuri cia Kenya Cup Kenya Cup mahuraga then uria wathi ukihotanaga mukaheo point tariu wiki ni tarigi ya muthako uyu wa itagwo atia wa gonya guku bururi-ini na ni iraingira round ya I think ya kenda muthia-ini wa kiumia giki ya 10 tondu marathakire ya kenda last weekend okay na nikuo andu megutwo KCB mathakaga na Menengai Oilers kuria mwena wa Naikuru na riu tugitiriha ngucanio ya kenda Kabras niyo mari mbere thini wa Kenya Cup mena
point 45 na KCB atia guthe ngucanio rona imwe thini wa ngucanio cia Kenya Cup Menengai Oilers marugamire namba 3 na riu na gukuthi tukirumurika hena nyanake cia thukuru wa multimedia na Kisumu RFC thini wa ngucanio cia Kenya Cup ici ciko cigithia ikiria hamwe na ligi ya championship ya Kenya mwathaka ici mugatiriria mugoka mugacoka mwena wa ligi otoria riu thini wa volleyball tukwaragireria hau mbere twina KVF league ikirekia round ya gatatu tuigire thini wa Kenya Cup igathi back to back igaicenjanagia uguo nigetha gutigirira he irabu cie ligi ligitire mwena wa Kenya Cup no hena tournament ligi igimarathaka cia mwamu o guthi na mbere na gukigacirithia the same note this weekend ikio ya 10 githenji kwina ngucanio 6 Menengai Oilers thutha wa kuhotwo 25-15 ni KCB last weekend magathaka na Masinde Muliro ona Ikuru KCB rugby ithake na Kabras iyo ni ngucanio ndito muno hana final alafu nondescript ithake na Daystar Falcons KU timu ya University wa KU yo ikaine ta Black Blood gathaka na Impala Kenya Harlequins ithake na Kisumu na Nakuru RFC ithake na Strathmore Leos na no igathie na mbere weekend iria ngiyukite niguo ni rugby tuthiru Kenya Premier League wena kirafu kia rugby usapotaka ndete timu etagwo riri ikiria Mean Machine ya University of Nairobi Mean Machine adigwecire Mario methini wa ligi Kenya Cup methini wa ligi ya KCB ruga cia KCB na kina Kabras ni haha gwiciria ni ndugama muno na nyanake cia Daystar Falcons ndikire muruto wa tene na no twetigirite riri Harlequins Kenya Harlequins ni macokire thi mwamba Mario kuo na injera niyo ya ni kuodume mari kwari kuritu very nice haya tuthie Kenya Premier League niki ngucanio ya Shabana na AFC muthuri rekire niki gwathire Shabana AFC what happened we don't know what happened ona coach yori augire ndaramenya niki kirahanekire but I think AFC Leopards are very serious na gikombe because after kufambo ngucanio ciari hau igiriri kuhurwo imwe na kuma ndu yo engiri ni monani iyo yari strong statement ya kuonania they are not here to joke ureciria kuhura Shabana bao ithano ni undu muhuthu guoko kugima ugakunja gugathira so I think ona ira ni turonire timu ya Gor Mahia ikihona ndagika cia muico Posta Rangers marafungite tene na maratongoria muno maragondera ndagika-ini cia muico na niguo makoretwo magikona last weekend iyo wengi magithaka na Murang'a Seal mafungirwo ndagika-ini cia muico so ni tungirakenire muno ko Gor Mahia ningirahurirwo nigetha riu tuge FC ya hotari ngapu itigare 3 no iroka but ligi ya kimera giki ni nditu muno ni ndungihota gu predict ona he mundu raiga atiriri they are looking forward Mashemeji derby uri okahote yo na niguo ndirenda atiriri nigetha tugakona mubira wina cama ngapu tha ici ni 7 points though FC me thutha na ngucanio imwe so mangihota ri inginyiha na 4 so macamania Mashemeji derby ngapu 4 points ri FC mahote itigare imwe ri I think ne tugakorwo na ligi imwe mwaki muno it is far from over so Gor Mahia matiga celebrate haya ngucanio cia githakirwo na ndrona ni tuhete ngucanio gatete ka riri Tusker no mathiete atia Tusker ni mokirite mena muthungu raheirwo wira Mufaranja hari ngucanio 3 iria ramatite Tusker ni ahotete ngucanio 2 akahotwo imwe so in the midweek ni mathakire na timu ya Kariobangi Sharks iria koretwo igikarira Tusker muno no ni mahotire kumifunga 2-1 makigwatira point 3 though weekend ino gutire Mbĩtĩka cia ligi timu igukorwo ikihariria guthaka Mbĩtĩka cia FKF Cup iyo ni ta FA iria ya Ngeretha na timu ya Tusker igakorwo igithaka na timu ya Nairobi United in fact ona ni umuthe hwaini so ni ngucanio igukorwo iri nditu tondu nona Nairobi United ni defending champions na marauga marenda kuhota gikombe gikiringi nigetha magathake Mbĩtĩka cia Confederations Cup mahuthire umenyo uria marageire kimera giki ona gutuika matiahotire ona ngucanio imwe kuma group Nairobi United marathire draw na mari na one man down magithaka na KCB na makima 1-1 yari ngucanio very competitive no nginya korwo tondu ukirora andu mari 10 ri andu aya kenda matigiraga kiharo ni metumaga muno back of their mind makimenyaga tutiri na muthaki umwe so athaki kenda magituma extra ri ni mubira murito na nikimuroniro na weekday midweek
andũ 10 makĩhota andũ 11 so inakuaga kuhura andũ 10 I'm just trying to prove a point kuhura andũ 10 nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno ngumu sana nĩ njũĩ gũtirĩ ngucanio cia ligi ya Kenya igathakwo na mũgũre wa Karuiro ndaikie ritho Murang'a Seal of course Murang'a Seal nĩ megũkorwo thĩinĩ wa FKF Cup no weekend nĩ marĩ na weekend njega nĩ mahotire rĩrĩ mahotire mũndũ megũthakaga mathakaga na Rangers makahota 1-0 kũrĩa Sebastian na no kumegũkorwo Sunday no magĩthaka FKF Cup round of 32 na anake kuma kũrĩa mwena wa Kitui metagwo FC Dynamo ngucanio ĩgathakwo thaa 9 mũthenya wa Sunday na timu ĩngĩ ya irĩma-inĩ tũngĩkorwo tũkĩrora nĩ 3K nĩ magathaka rũciũ na Denmark FC round ĩno ya 32 magathakĩra kũrĩa Moi Stadium Embu saa 9:30 ndigwĩciria timu ĩngĩ ĩtigarĩte gũkũ ya vijana wa nyumbani ndirona ta hena mũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga rĩu Murang'a Seal ya tondũ Fortune nĩ matiahurire mũndũ kenda marathaka na round of 32 tũkũrora ndĩrenda kũrora fixtures na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ mbĩtĩka ici rĩu nĩ round of 32 mambĩtie me 64 arĩa mahotire na AFC nĩ imwe ya iria ciaikirio nja nĩ BB yetirwo BB something BB bread ĩrathaka na Gor Mahia nĩyo ĩkwana gũkutika nĩ Giant Killers by the way no igutiaga koguo there's a season timu ya Gor Mahia ya makirio nĩ timu ya Denmark so each and every season rĩ gutiagaga ga timu ka surprise package okaga kama kesi cie ligi-inĩ no na 1994 nĩ ndirikanaga ndĩ kamwana kanini rĩ ndarũmagĩrĩra hĩndĩ ĩyo gĩkombe kĩgetwo Moi Golden Cup hĩndĩ Gor Mahia yahotirwo nĩ mũthaki wetagwo Alpha Odongo aingĩrĩirie timu yetagwo Dikanel.kcc yari uhoro munene muno nginya ngathĩti majonzi tele nĩ ndirikana nginya ũrĩa yandĩkĩtwo kwa Mahia headline tondũ kogalo gũkũna nĩ mayenga pi yaticaga timu ciothe ndiahutĩkaga so you can imagine gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩtehega tũtimu tũtũ nini kana timu ici nini kanyaga gũcemania na timu ici nene but now the problem maiharo citũ nginya nĩ ũraconoka Iharo koja kurete iharo citũ nĩ gũconoka no there's a time we said nĩ tuonire ona mbĩtĩka ici cia FA kũrĩa Ngeretha tukiuga tũtirĩ oru na rĩu nona rĩu cia icio nĩ level ya kĩ rĩu ici nĩ cia gũthakĩra ligi ciothe nĩ cihana gũgũteithĩka atĩ na nĩ tunamaka mũno by the way nĩ twarĩ haha tũkiuga ũhoro Iharo kũhingwo tukiona ngucanio igĩtũmwo Mwea kũrĩa Wang'uru anake makaumagara kũrĩa magathi gũkombora Iharo na gũkũ Murang'a na bado no turona Iharo ici cia Kasarani bado cirĩ open o igĩthakĩrwo ngucanio rĩu tũtikiuĩ nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere haya nĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa workshop nĩguo nĩ by the Iharo nĩ tũkũrora ũhoro ũcio tũkũrora in the new program iroka nĩ ũndũ wa nginya AFCON nĩ tũthiĩ kĩndũ kĩretwo rĩrĩ ũhoro wa workshop ĩno na training ya FKF nĩkĩ gĩkuo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrathiĩ nĩ scouts nĩkĩ tureka kiama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo twĩtaga Football Kenya Federation nĩkĩgĩte na gĩikaro gĩa kũrehe anyiti itemi a mũbira wa magũrũ hamwe itemi-inĩ rĩa kũmathomithia njĩra cia gũ scout talent cia mũbira wa magũrũ and I think it's a good initiative because for a very long time tutikoretwo na initiative ta ici the last time twaiguĩte ũhoro wa scout ũkĩario no federation ĩno ĩgĩka campaign yaugĩte nigetha iheo iria ciĩ kũrĩa matũra-inĩ ituĩke cia gũkinya Nairobi marĩ mahũthĩre retired internationals andũ ta Francis Onyiso Musa Otieno tap talents kũrĩa mashinani magacirehe gũkũ Nairobi so I think nĩ ikinya rĩmwe rĩega mũno ritacũkĩtio nĩ FKF rĩa gũtigĩrĩra andũ arĩa maratanya kũhũthĩka ta scouts a sport talents kũrĩa mashinani nĩ maheo gĩthomo gĩa kũigana nigetha mathi marute wĩra ũcio wao wĩna ũigĩrĩrĩki mena ũigĩrĩrĩki na marehe kana mabuate mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo mathomithĩtio gũtigĩrĩra athaki arĩa mararutwo kũrĩa mashinani kũrehwo Nairobi nĩ marakinyia ikĩro mena ikĩro iria cirabatarania harĩ ũmbi wa timu ya bũrũri rĩrĩa tũrĩkia rĩu na rari nĩgetha tũingĩre mashinani tondũ ndĩ ngĩ nĩ twapromise macambĩki maitũ ũgatĩra timu yaku ya gĩcagi timu yaku ya Kenya Premier League na timu yaku ya Ngeretha nĩgetha tũmenye kana tũgũkugĩra kana tũtigũkugĩra tondũ mũthenya andũ no nginya tũigue banters mũbira nĩ banters
Arata by the way. Na urua mubira nducenjagia timu. Twaugire bata ni avoid mathaka ta mwarimu mucio ukamenya bata ndukarumane. Bata gutire kurumana. No ndungigithurwo tutingithura kwirwo kaundu kaigwa hano atonyo. No riri Njoroge tutingietukirira riri. Fortune Sacco by the way matire thini wa FK Cup. Gucire ni makorwo magikio nja tondu mena ngucanio na kabati. Kana matianyitire item. You know a lot of teams ni cia ni mareka ati ni mena ngucanio na kabati. Fansugu ni gutwira kana mugakorwo St Sebastian. In fact ni ya muthenya wa rucio na wandu megwitwo thirikei matiguthaga tondu makire thini wa ngucanio cia FKF Cup. No ni wega tondu tiru mashabiki a Kirinyaga ni matukorwo magitungana na mashabiki a kabati mwena wa Muranga na guku mwena wa Thika. Ngucanio magakorwo magithakira St Sebastian mwena wa Kiharu. Ngucanio ya ligi ya NSL. Safari rarire ni ya weekend yukite. Ru andu ni maje barabara ni vasha form weekend ino ege kwambiria Thursday tariki 12 na mugaru na hau kabere uria tunaga makihurithio cabi guku ka KCC guthie shakedown ya mwena wa Kasarani icio ciothe ni cieheretwo igwa kwa maundu mothe maikurukite mwena wa Naivasha thiku ciothe inya Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Koguo ni mwagwa mutheri guthi gukionera matereva maitu o kategori iria makiri na ira ndirathikiriria mierio ya kairetu gwitwo Tinashe Gatimo kairetu kanini ka miaka 23 uguo akogwa kinavigatwo ni nyina and for the Caroline Gatimo na meto the Gatimos na makoretwo mwana niwe dereva no nyina nakorwo dereva kwa hinda ria miaka mingi riu no rana vigate kana gateithiriria mwari gukimwira twende hivi nigetha nake akirungiriria ndathikiririe ira ni marakorwo makilaunch ngari yao ira mekuthira thini wa macindano maya gari Ford Fiesta R2 ikithondeketwo weru kana ikagacirithio muno makiria ukirigithania na riria makimihuthagira ikereka kana ikimera githiru. Tinashe Gatimo atwarithitie ngari ici kana makorwo thini wa WLC kwa hinda ria miaka 5 na indi ciothe ugithikiria matereba mothe target ya dereba wothe wa safari rally kana wa rally oyothe target yake korwo iri kurikia mithiguko yothe kana stages icio waigwa cia gwitwo target yake korwo iri kurikia koguo mundu gwitwo Tinashe mena thematha target yo nayo yake rita riri kana kimera giki no kugeria ukiriki gutigirira ni arikiriria no ni akirikitie maita matatu thini wa maita matano maria tungatite ana twakimendithiria muno wega muno makiria na aria angi othe maragitungata makiria muhiriga wa Sara aria tukiri ku twita matereva Ngai amweke wega na akamahe mahinda mega mutigathukirwo ni ngari na cia githuka igagithondekwo na ihenya nigetha mutikae gukikuritaya tene mutigire ni mwastindikana safari rally koragwo imwe ya mururumo uria murito muno thini wa makereka ma WLC mathi ino ikoragwo igitarwo imwe ndito muno na ni ikaga wega muno makire ni guka hindi ya mbura nigetha matereva magagikwama iru kwa marakena muno kurite nigetha rituhe muno makiria gicema muno makiria we uratoririo yo giko ni gukwama ni kuthurukirwo ni maguru na hari uka kuhura gakone gaikia gatoro ni kamugutho na ikagutha cameras na ni mai maitaga I think mbura yaurire muthenya wa mwisho haria but thaici nimekora mbura ikiura sawa na turahoerie na mbere yendaga mbura ona tene riria Kenya yekaga ati mwari not muri wa moi matwaraga toro na njiro safari rally kaingi ciahanika mweri wena gukiura so I think ici ni iroka ihinda riria riagirire and still this is our last contract ira twahetwo ya 5 years irathira mwaka uyu but I don't think ne tugite na hichi yothe ati undu tungiria contract yes thank you muno ndatuthie macinani no he mundu tutanathie macinani andika haria YouTube na ningwenda muri YouTube itu tondu hatu hau live nigetha twame ndumiri story yothe he mundu ta Gideon Maina aranjira atiri njorogera Jeff ni rotera Jeff tukumwe Tottenham rira hinguriro ne highlights iria renda tuone highlights ya Hawaii ya Tottenham magithaka na kiria na Crystal Palace na raiga ati Spurs ikuhota Palace bao 5-0 toni magothire Manchester United Europa League final last year riu ndukimwire tiriri uria kurathire ndukimwire Gideon ndaramenyora kurathire arenda kwanjiria kwenda twariki arenda tukirikia shuri adio kone highlight ni marari na kahinda karitu ni maraguthirwo ndatigire 3-1 ndakoma tonda ni Nottingham yahota mubira uria ngitigetie yahota mubira next na Tottenham ihoto Tottenham gukora relegation kwanja andu aria turahoera muno matikare gitwo ni Forest maratu ikira wega muno Arsenal mamenete Tottenham ngai no ngithii Ngeretha ungithi London nginya mundu wa Arsenal ndaikira nguo ya white
no yo ni rivalry njega ni rivalry yanjirie tene tondu gutuika he hindi Tottenham Hotspur yambatirio ngathi ithuĩ tũgĩcheza na mfuko tukiambata rĩu ũkĩanjiria hau but gũkũ kwa YouTube ri ndona mũndũ retwo ST Palmer arauga we no wa Manchester United no rĩu aretwo Palmer ndikĩũĩ nĩkĩ no wa Murang'a Seal akoni sabi kwa Chelsea no roko kĩkĩrati wera kĩra no komenya kĩra tunaita Palmer no rĩu arauga Manchester United Murang'a Seal Kabati Youth wĩtagwo Gĩturo FC na Kiranga FC na Muruka Community FC I think ni ya Murang'a ciothe icio nitwaingira mashinani koguo turarohora mashinani mundu gĩakanjira atiriri etagwo Kikuapne tukumugwetete no timu yake kwa Murungaru FC guku Kenya ni KCB FC na kuria ni mabingwa wa the world champion the Blues KCB ni ageretie ndina mundu raza mutikeje okay ni kuri no tingi Gor Mahia Shabana Thika United icio timu nene ni ageretie mundu auga atiriri gatungu kamuhunjia 3025 kamuhunjia Chelsea all the way ucio ni team blue Kairi volleyball team gucira ni agicambikagira Kairi volleyball team mwena wa Shania award gatundu north kuria ni kuria kwa mbunge kururia gatundu north ucio ni mundu witwa gatungu kamuhunjia Victoria Wajikora twira atiriri timu yake ya matura ni Young Stars na Kiarutara FC koko ni kundu gwitwo Gatanga na kuria Maju ni Man U ito Man United Man U ni irumi Man U ni kuruma mundu kana mundu wa Man U ri ni rivalry ya Liverpool na Man United tondu mathire magwa na ndege kwiragwo macokire me manyu ariu amamweta Man U Gideon Maina 6664 good morning spelled na rango na Njoroge ni Gideon Maina wa Ruiro wataalam kirafu yake ni Spiners FC ya kule mwena wa Ruiro kirafu kia Gor Mahia Kogalo na the great Manchester hena Nick Dungo wa kuria Gilgil arauga ati we no wa Boka FC ya kuria Karunga Gilgil no wa Murang'a Seal na no wa timu kubwa Manchester United Victoria Wajiku niona kwaja ni juga wega ire tumage comment horo wa mubira akauga timu ya Matura na Young Stars na Kiarutara FC na kuria Premier League ya Ngeretha ri no wa Man United haya Kiambuthi wa kuria kundu gwitagwo Ikino ri goko Kenya asupportaga timu ita White Rose FC ni Ikino goko bururi-ini Premier League ni wa AFC Leopards na ni wa Arsenal uciaga ni murakuhaniria muno andu Arsenal matingenda kuwa musimu uyu ni de loan AFC Leopards tondu riu Tusker tutingioya gikombe riu gwiciria nturakuhaniriria hau ha AFC na kiria na Arsenal haya mundu gwitwo Sabida ni wathika ri anjira ngugeithie kwa ni Kaimbaga atio Sabida ni wathika etagwo Sabida ni wathika anjira atiriri I support Arsenal the winning team yes Salimia our super lady she is my neighbor in Kaibaga haya etagwo Sabida ni wathika Sabida nu What the neighbor wake very nice nionate hena mundu gwitwo Bernard Kirago wenu wa Green Santos timu ya kuria mwena wa Thaya Maju team kubwa ni Manchester United na ati ni gucagura ndacagura cia Manchester United ni uria ciandikitwo rĩu hena mundu retwo nionate 2021 arera mundu retwo Gideon Maina ati uko sure una support ndovu au ni vile uliona Man City walibottle ikitu by the way Martin hena Martin sawe awe ara support Arsenal na goku muci ni gas gucia ani Githurai All Stars from Githurai ni matu yule mmoja ogatumu amuhunjia ni uguthomete hena Premier League ya mwisho hena mundu gwitwo Mighty na twina matokeo ma mashindano PWD akuma kule mwena wa Thika timu ni Manchester United twabigoro tuharurukite Bidco United kabisa United gucire kuma kongeni mwena wa Thika na Kiadutu in Kiadutu community ucio ni mundu gwitwo Mighty PWD gugikuma kule mwena wa Thika kabisa riu nona muthe twa mahe justice ntwa mahe ndeka cigana na andu a YouTube ngetha matige kunegena tondu kwi mashabiki maingi muno matwiriragira no ngira andu meho ni andu ingi muno maingi muno wira atirira kugerera haria YouTube channel itu ya Inoro TV no twamukira na decoder yothe ungihota gukorwo nayo twamukira kugerera Citizen Digital app na haria YouTube haria ndatagi twamukira hena mundu wina gathina tondu ni aretia nginya mahoya ati etagwo kimutho kuma mwena wa Thika when KPL local team yake itagwo Shakers Thika KPL ni wa Ulinzi Stars
na EPL ni the Mighty Gunners na mutuombe tondu riu Ulinzi Stars ni terorete relegation ni tukumahoera by the way mundu supportaga Ulinzi githenjire kaundu danoticire ri they are very disciplined in life ona matirumanaga ona matiaragia matingioraga ngi na ni tondu ni makoragwo me mwana because also Ulinzi is a disciplined force so they really tondu ndauga uguo tondu ni ndiriri brother ingi yakwa nguru ni ya Ulinzi so it's mitugona mitaratara kumubanta ndungihota na wa mubanta ri no kwehereheraga agathie ndangihota Nagende kai timu Mbĩtĩka hara YouTube reka tuthire mashinani tuhendu mirisha kucia mashinani leo kuria mashinani mwana wa Morendat Ward ino ni ward imwe kuria Girigiri kwina Mbĩtĩka cia hana Njeri oikaine ta Chia Lady wa Ng'ang'a kuria mwana wa Langalanga location timu ya Langalanga Junior yahotirwo ni Gatundu na bao 2-1 Avengers ikihota White Eagle na bao 4-0 Ngumo ikiandikithio ro uhotani wa bao 4-0 githaka na Langalanga Senior France ikihota Young Lions na bao 3-2 mwena wa Karunga location Geteti ikihotwo ni Boka Juniors na bao 4-0 Karunga Junior kihihinya Blue Line na bao 3-0 nayo France na Gesha ikiuma 1-1 muthia kuria Gitare something Gitare ndakora kama waranati ni andu arite ku yes riu Gitare ri yahotire timu ya Shura na bao 2-0 Twendane FC ikiuma 2-2 na Murindate nayo Kigogo ikiuma 1-1 na nuthu nake mwarimu Kimani ni andumire cia kuria mwena wa Kihingo kwina Mbĩtĩka cia Jack Icons kuria timu ya Saigo yahotire Brentford na bao 3-1 Lamudiak ikihihinya Red Eagles na bao 7-0 Young Stars ikihota Homeboys Seniors na bao 3-0 Kiria-ini ikiandikithio 3-0 githaka na Soweto Plymouth ikihota Wolves na bao 1 ikihotwo ni Wolves na bao 1-0 Daf ikihotwo ni Homeboys na bao 1-0 Scorpion ikihota Subuku na bao 2-1 Daf Junior ikihota Sevilla na bao 1-0 Ghetto ikihota Limac na bao 1-0 niguo mashinani kuria mwena wa Muthithi ward huku ni kaunti ya Murang'a Mbĩtĩka cia muthuri witwo Chairman's Cup Bravo Gachwe ni guthi na mbere raundi ya kana weekend ino Muthithi kanyita ugeni Joy Stars kiumia thaa 7:30 irigiro nayo thake na Gofe FC thake na nuthu kuni Muthithi primary grounds andu kuria kiaro ni kia Jora grounds gikondi ni gathaka na Jora gakeo mwana mako magithaka na All Stars na gukinyiria riu thutha wa ngucanio icio mathakite maita matatu mundu witwo David Mathenge afungite bao 4 ucio thakagira kirabu kia Young Stars Dennis Mateko wa Muthithi agafunga bao 3 Martin Ngugi wa Mahiga FC na mundu gwitwo Kennedy Bogwa wa Jora FC na Edwin Njoroge wa TTI FC na Edwin Njogu wa Joy Stars FC othe makorwo mafungite oro mundu bao igiri thiini wa Mbĩtĩka cia Chairman's Cup kule mwena wa Muthithi thomea muco githinji yo ndingukwira ndero ni Sabiden ndingukwira ria njira no mathomaga thukuru imwe no athomana yo brother mundu gwitwo mwaniki coaches wa Murang'a ri aranjira ligi FKF ni ambite kuoya break no ni gwakona ngucanio cia kiurata ithatu Rwegetha andikite the Rwegetha ni ikuria Gatanga gathaka na Jordan FC thakenda Line Youth thake na GFC Ng'araria 3 PM Juventus thake na Rwaitira ndiko kwa mutigaire ndeme anga ni mari andikaga na tukufia ri so anacio magathaka thake kuni Gatanga riu ndatuthie ngucanio cia Premier League ni irathakirwo riu timu ciothe irakite ngucanio 29 koguo ciatiga ngucanio kenda peke thakite thate ni muthakite thate yo mbere ya Arsenal tigetie nyanya kiuria 8 matches to the end of the season haya riu ri ndona kuringana ngucanio cigo ithakitwo na haria tukinyetie ri can we conclude that Arsenal is the runaway champion? Not really asa mapema sana ni tene ono githikiria Man City gicida ngucanio nayo in hand mekona 63 koguo Arsenal yekona point nya mbere that meaning ona ngucanio ya Arsenal yagacera Etihad Man City igimahota still Arsenal will be ahead ikuraragwo out of the remaining 8 Arsenal redo 5 wins but Man City gihota ciothe Man City gihota ciothe no menyera include ginya kuhota Arsenal twahota ithano ri that is 15 points cigoka 22 City tigetie ke cigoka 27 City tigetie ngucanio kenda gera ni point 27 ni ongerera igukona 87 igukona 87 Man City gihota mibira yothe igukona 87 koguo Arsenal no nginya yothe mibira mugwanja ikona mugwanja hari 8 eli gera kona 21 points na ka difference ka 4 points but no harito no harito no uri maundu marathii ri
Ngai nĩ atũmĩte araika. To mũranyitirwo thũ. Tondũ ũngĩrora rĩ, as much as tarĩu ũngĩrora Arsenal rĩ, ĩtigĩtie City ngucanio ĩrĩa nene, nayo City ĩtigĩtie Chelsea. No rĩu warora timu ici ingĩ ici tũrona nini rĩ, it's not easy tondũ timu nene. Ona gũtirĩ mũndũ ũronete rĩrĩ. City no yume draw na Forest. Kana Liverpool ikĩgũtha. Kana Liverpool ikĩhũrwo nĩ Wolves. You see? So it's very tough tondũ ũngĩrona Arsenal no ĩtigĩtie timu ĩgwĩtwo Newcastle. Na Everton. Na ĩtigĩtie Everton. Na ĩgacoka ĩgatigia timu ĩngĩ ĩgĩtigĩra Brighton nĩ maramĩhotire. yeah. Timu ĩngĩ mangĩtigĩra hihi rĩ, nĩ Arsenal no ĩtigĩre timu nini nĩ Bournemouth. Bournemouth yeko. Mũgathi magoka kwanyu. Ũcio nĩ macio nĩ mathikane. Nĩ mathikane. Ko nĩ kwao nĩ tũngĩamaka. Ngucanio ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩnditũ mũno Arsenal ĩngĩkorwo nayo rĩ, tiga ya Man City rĩ. Arsenal nĩ ĩgathiĩ rĩrĩ, nĩ ĩgathiĩ Newcastle. Nĩ Newcastle ĩroka. Arsenal nĩ mũgathiĩ kwao 25th of April. Twathakĩire kwao first leg. Ndingĩhĩtia. They very sure. Hapana. Iyo nĩ Tarara. Newcastle nĩ gũkeroka. iyo nĩ EPL. Tarara mweri 25 wa April. Arsenal ĩgathiĩ Newcastle, ĩgathiĩ kũrĩa Toon. Matihĩtagia. Na Fulham nĩ mũkamanyita. In fact ona ngucanio nditũ na nĩ Fulham rĩu. Mũno. Arsenal nĩyo mũciĩ na Newcastle. Hakĩmenya ũguo. Because first leg twathakire kwao and we won 2-1. So nĩ gũka maroka. So Emirates rĩ matithũthumbũra, but ngucanio icio tigarĩte timu ĩrĩa ingĩona ĩ nditũ rĩ nĩ Fulham because that is a London derby. Na mĩaka ĩyo twagĩte gĩkombe Fulham nĩ amwe marĩa makoretwo makĩnyita Arsenal draw when we need to win and maybe tũhingũre gap. So hakuna gũtirĩ ngucanio hũthũ. Na hena mĩbira ĩrĩ wa Burnley na mũbira wa West Ham. Tondũ cigĩkorwo ikĩrũĩra kĩrĩa relegation. Ũkĩrora Burnley rĩ, Burnley no mage gũ-survive because I think mena point 19 na Wolves 16, no West Ham ina 28 oro ũndũ ũmwe na Forest. So nĩramenya West Ham nĩramenya ngĩhota game yao next rĩ, Forest mahotwo rĩ, o nĩ mauma relegation. So I think mũndũ ũgetũma hau rĩ mũno rĩ nĩ West Ham tondũ na ngucanio ya midweek nĩ mahotire 1-0. Kĩũria Tottenham nĩ kũinũka. It's no possibility. In 2026 matihotete ngucanio o yothe. Na no iru nginya nĩ mareirwo nĩ ta mara prepare nginya na management ndita ATR iramerire mareregĩtwo no nginya mũcara ũcerehũrwo. So I think nĩ marona hena possibility mangĩhũrwo game next. Nĩ megũthiĩ. Kĩambuthi aranjĩra atĩ to nĩ Arsenal damu. Arsenal ĩrathaka mĩbira 5 mũciĩ. Harĩ yo 8. Na 3 away. 3 nĩ away. City ewe 5 no tũhote. Rĩu ewe 5 mangĩhote 5 rĩ. So mũthĩ draw na City nĩ muoya. City ona you must make sure that you don't lose to Man City. Pressure nĩ gathira. City tukahũra mũno. Kuu kwao. Naona kuu nĩguo tukainĩra ũhoro wa kuoya gĩkombe. Hiyo tutapiga vizuri sana. Haya, rĩu tũrore ngucanio rĩu gũthakwo FA weekend ĩno. Weekend ĩno nĩ ngucanio cia FA. Koguo gũtikorwo na Wolves megũthaka na andũ megũtwo Liverpool. Haya rĩngĩ. Ũmũthĩ thaa 5. Kĩharo-inĩ kĩrĩa monetie kawa andũ megũtwo Liverpool. Nĩ ngucanio gũtiũkaga wega. Ngucanio nditũ Ancelotti nĩamenya kũu gai angĩona ũhotani nĩ kuga no akorirwo agiginyanĩte mũno makĩria. Wolves marathaka like kufa kupona every game hana final kwao ona korwo nĩ maramenya rĩngĩ somehow nĩ magũkorwo makiuma thĩinĩ wa ligi ya commentator akiuga atĩrĩrĩ mangĩthiĩ ũguo mahotane game iria matigĩti ciothe rĩ they can survive. They are playing so well. Those guys are playing. Rũciũ rĩ Man City ĩgathaka na Arsenal. Iyo mwana mathiko mathikane. Arsenal Arsenal nĩ no mũgathika haroka. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ tũharo tũtũ nĩ tũru mũno. Ona mũna Premier League starters. Nĩ tũkageria na tũkamahe team B tũtingĩnogithia arĩa marateng'eria gĩkombe. Wrexham ĩgathaka na Chelsea na Wrexham ĩkoretwo ĩgĩthaka wega mũno kũrĩa championship. But nĩ mathikane. Newcastle Man City, this is a tough one. This can be anyone's match. No rĩu rĩ ithuĩ tũrenda City hote tondũ ĩngĩrutwo gũkũ na ĩrutwo Champions League nĩ ĩgũtũthumbũra. Rĩu tũreka mathomo. Reke City hote tu. Fulham, Southampton. Icio nĩ cia Sunday. Fulham no mahote ngucanio ĩyo. Haya, Port Vale magĩthaka na Sunderland nĩ mathikane. Sunderland ndioneka ekeherio nĩ timu teo. Na ĩgĩkorwo ĩcoka. Ĩgĩkorwo ĩcoka. Haya, Leeds United na Norwich City. Leeds should do it. Leeds should do it tondũ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ marahũrwo mũno ligi-inĩ. No magerie kwĩyokereria thĩinĩ wa FA. West Ham na Brentford. No Brentford nĩ makarĩa. Mekwa West Ham. No West Ham ndĩrona thikũ ici thũkĩte gũthũka.
niko kirerokira no ndiriragia na confidence iyo iyo no ithie either way na nini once match no on papers ri ni ndrona ta Brentford mangihota Brentford of late matikoretwo mariega ona warora ore mathakite na top 7 ri matirahurwo easily aya mundu ino nduga kuongera tondu kurikia turarike tukuinuka no tureke tukiuga atiriri tukirora riu ndumiriri ciaria kurigana na topics iria tukiuma nacio umuthi coach Paul Mirisho no wa kirabu kia A+ arauga atiriri ni tubatirie gukorwo na more camps nyingi makiria cia muthako wa volleyball o tondu iheo aturi nacio matura-ini ndona mundu gwitwo kimotho kuma kuria mwena wa Thika ekumenyithagia cia Thika FKF Thika League giki ni sub county ya Thika Thika ni constituency yes kogo ni sub county ya FK ni ligi ya FKF atorani gathaka na Mangu Youth rucio zone B zone A Shakers mathake na Shield Villa Stars magathaka na Outliers Mighty Warriors mathake na Monyo FC na zone B Sunnybrook ithake na Mangu Youth angani mathaka ngucanio igire weekend ya matire itheru na JFC College ithake na ndume gwitwo Gacege ecio thini cia rucio na muthenya wa kiumia thini wa sub county ya Thika FKF branch ya Kiambu yes imagine mundu akijorete Manchester na FA muriri tokoni arariganirwo tutire kuo by the ndrondire riri githiji siji mwathaka uguo murathakire ri muguikara thiko 11 mucoke ninge muikare almost 14 days mugikahura mubira ungi inywe gwatwekire season iyo murahura mibira 40 that 8 given cia ligi na mubira umwe wa FA uria mwarutirwo na Karabao bas haya haha reke recognize mashabiki aitu twina Manyanga wa Tangitano we ni murata wa mugure muno nitumaga matokeo kuria macinani arauga kwao ni kuraura muno muthurira wa taekwondo etagwo Ndungu wa Ng'ang'a ni uga ngugeithie mundu gwitwo Benson wa kuria Naivasha tumwita Fabregas arauga timu yake ya Pipeline gathaka na Panda FC gikombe gia Gaucho Cup gikombe gia Gaucho macoke mathake na Kihoto Wathe neo ni Derby agacoka kauga asupportaga Tusker guku bururi-ini EPL na wa Arsenal na rauga musimu uyu ri Arsenal eguthike Leicester City uri ekire 2016 arafu Wambui wa Muturi uga ndimugeithie ni aroka gutwirorera twiragira Wambui wa Muturi twina Borukinyozi Wambui wa Muturi ndagitari Borukinyozi wa kuria Naivasha arauga rita metereire safari rari gucieterera na ni arokire gutwirorera na kuria Naivasha ni kuraura twina Babanjao tukirikiriria arauga guku Muthithi ward kwina Chairman Cup weekend ino arafu kwina Boni undi mwitaga Boni wa Arsenal arauga ni turaruta wira mwega na ni atwirorera Arsenal tuko fiti sisi ndio tunachukua kikombe mudogo kiki wapo ajira atiri njorage ambia mugure akikuja home apitie Stopover Hotel haria Jafi-ini town na adirikanie ngonengere waru cia kwa kurehere hiyo tutaenda icio ndio kurehe nikienda home nikirudi ngerere Stopover Hotel haria Jafi-ini wire kiki wapo akunengere waru undehere ngurehere waru ni sawa no guo gweka mundu gwitwo ndigene waru ndehe waru gai kora cio cia wambethia njoheire cia kwa na YouTube tukirikia ri he mwire twitagwo George Sukwirirwo ni mamu wao ru mashabiki mothe ma YouTube ni magako magithie kuhurukia mamu wa Wini mamu wa nyina wa Wini kuria kundu gwitagwo ni mwana ucio wa Kikuyu ni poleni sana family iyo ni undu wa gutigwo ni mamu wanyu ugo horo ni ngatho na mundu gwitwo Stepa wa Githunguri Senior akoragwo ya admin wa Githunguri Senior rete muno kurima admins aria angi na aramari mogo othe no kuhuthwo maraguthwo Githunguri ni aguthwo ni police youth na ni aguthitwo ni andu megwitwo Kenya Navy gicua-ini Stepa riu arakinjira we ni wa Githunguri Senior Murang'a Seal na kirabu kia Manchester United ni ngatho mwiroreri ni gutwirorera rucini rwega kana mahinda maya tuacemania ringi Friday ya hindi ya safari rally twikuria Vasha nigetha riu maundu mothe maikorwo magithie wega tucemania rucio kwanduka na General Shohi wa Idha Feli tunawapenda
Njokie ngatho andũ arĩa mokĩra rũcinĩ gũtwĩrorera na nĩ mwageithwo nĩ PK Kĩmotho wa kũrĩa Gilgil auga nĩ arokaga o hĩndĩ gũtwĩrorera nĩ shabiki wa Manchester United. Niĩ weekend ĩno ngũkorwo harĩa desk-inĩ yakwa tũkĩmamenyithia maũndũ marĩa marekĩka Ihaaro-Inĩ kũndũ gũtiganĩte na tũkĩonana kiumia gĩũkĩte rĩ Ngai amamenyerere. Asante sana. Handũ tũgũrĩkĩria tabarĩra itũ ya Mbĩtĩka Ihaaro-Inĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ shabiki wa mathako tũmani Ihaaro-Inĩ tũtonjera wagĩthĩnjithia wega nĩ tũkorana na wiki yũkĩte.